Arume aingĩ rĩrĩa marĩ na mathĩna matihotaga kwĩyaria, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mahinyĩrĩrĩke kĩmwĩrĩ. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga oigĩte arume aingĩ makoretwo matekwĩyaria, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mahinyĩrĩrĩke na mathĩna mao. Na mũno tũgwĩkĩte ũũ nĩgetha tũhe arume aitũ mweke wa gũka kwĩyaria, gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ, na mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ kũrĩhio gũkũrĩhagio. Koguo nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mandagĩtarĩ marĩa mothe mauma gũkũ, hamwe na andũ arĩa tũnyitanĩire nao ta KEMSA, Amref Kenya na arĩa angĩ othe tũnyitanĩte mabengi marĩa ma gũkũ, Cooperative Bank. Joseph Kirago ũrĩa nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri akiuga ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa arume acio mathũrimĩtwo nĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio, ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtherema na njĩra nene, o ũndũ ũmwe na kũgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria nao ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya thĩna wa meciria. Cancer ya athuri mũno ĩrĩa ĩtagwo ya mũthiori, na nĩ tũrathima maũndũ maingĩ mũno nginya TB, nĩ tũramahũra mbica cia gĩthũri, nĩ tũrĩ na motaro ma mental health, ta blood pressure, cukari, nĩ tũrarora mĩrimũ ĩrĩa yothe. Na gĩkĩ no kĩambĩrĩria, nĩ tũrenda kũgĩa na mĩbango mĩega mũno atĩ athuri no nginya moikarage meiguĩte nĩguo mahote kwĩrora mũno, nginya ndawa nĩ tũrĩ nacio pharmacy. Mũthikabu wa kanitha wa New Life Paul Wanjohi, arĩa onao mararĩ mĩhang'o-inĩ ĩno, oigĩte kuma mambĩrĩria kũgĩa na cikaro na arume nĩ monete ũgarũrũku mũnene, akiuga aingĩ makinyaga kwĩruta muoyo hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kũrĩa mũndũrũme areretwo, especially around this area, nĩ atĩ kwĩragwo mũndũrũme kwaria nĩ kwĩhohoia, mũndũ eyũmie. No rĩu kĩrĩa kĩratũma mĩcemanio ĩno ĩkwo, na nĩ twĩkĩte na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ĩngĩ maingĩ, Mwathani atũteithia, na nĩ tũhingũrĩte nginya makanitha kũndũ guothe nĩguo andũ morere kũu. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ eyarie. Mũndũ agĩkinya kuoya mũhĩndo kana kũnyua ndawa akoragwo agĩte kwamba kwaria. Ũguo tũrera arũme othe marie na metĩkĩre kwaria, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩtĩkĩre kũrũmbũiya arume, amu nĩ mariganĩire kuona ona thengia ya gũkorwo na kĩgĩna kĩa atumia na mbeũ njĩthĩ gũtikoragwo na kĩgĩna kĩa arume. Na arume nĩ andũ makoretwo matiganĩirio mũno kuma mwana wa kahĩĩ, tondũ kũrĩ hĩndĩ twarĩ na campaign ya girl child na tũkĩthĩngĩcĩra mũirĩtu mũno tũkĩmũthomithia. Mũirĩtu nĩ athomire wega, arĩ kuo, nĩ mũtheru, nĩ mũthaka, no mwana wa kahĩĩ akariganĩra. Na haha nĩho heragwo atĩ mbugi yateire mũriha, na no nginya tũcoke harĩa bara-inĩ tũranie nĩ kĩĩ kĩũru na mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ wa mbere nĩ agĩte kĩndũ gĩtagwo kĩĩrĩgĩrĩro, na mũndũ angĩaga kĩĩrĩgĩrĩro ndangĩtũra. Maũndũ marĩa ningĩ maracoka gũkora mũndũ mũrũme, ũkona mũndũ mũrũme nĩ eita, ũkona mũndũ mũrũme nĩ oya mũkanda eita, akoya ndawa akanyua, mũndũ mũrũme ũkona nĩ oraga andũ ake. Nĩ mathĩna ta maya makwaga kwarĩrio mũthenya ta wa ũmũthĩ. Mathĩna marĩa maratũthumbũra mũno mĩciĩ nĩ ũhoro ũcio wa pressure, nĩ ũrwarire no ndũramenya tũrĩ mũrwaru, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa wagi rĩngĩ wa mbeca, nĩ tondũ rĩngĩ tũtirĩ na wĩra, tũrĩ o kũu mũciĩ, rĩngĩ kawĩra karĩa ũraruta ndwahota kũan kĩrĩa kĩraigana thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, wĩna bamĩrĩ nene gũkĩra mahitaji maku. Ũndũ ũcio nĩ ũrafekti athuri aingĩ mũno makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ.